Ni hwaini wa tariki 15 mweri wa kenda na ni mwaka wa 2021 uguo ni kuga twatigarie mieri 3 na nuthu tukorwo tugitiriha mwaka uyu wa 2021 ndakugeithia na ndakunyita ugeni thini wa mutamburuko witu wa mohoro na guku ni gwa Television wendete ya Kameme TV mwihoko wakwa munene ni ati ni watinda thayo na ithuĩ twatinda tugikumathira mohoro hwaini wa muthenya wa umuthi tukwire uria bururi wa Kenya watinda ukigariura no mbere ndaya twambagia na gukumenyithia mamwe ma maria tukuhaririirie. Hamwe na maria tukuhaririirie mutamburuko-ini witu wa mohoro. Kenya undu umwe na nyiti itemi sekta-ini ngurani gukirira thirikari kumana na kuongerereka gwa thogora wa maguta guku minister wa wenji wa maguta na murunawe wa mahinya magiathwo makinye mbere ya Senate. No special consideration should be made for him or her to propagate his or her political agenda nor address the congregation in places of worship. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na ateti kiheri kuimwo kanya ga kwariria andu kanitha-ini mwena wa Limuru guku atongoria kanitha makihinyiriria murugamo wao. Gikundi kia bunge guthagania giikaro gia thikũ 3 kaunti-ini ya Mombatha kumurika uria mangihitukia mamwe ma mendekithia maria mari ripoti-ini ya BBI bunge-ini. Na arĩmi waru kuma Kinangop Nyandarua gũtaraha tharana nĩ thutha wa waru gũthũkĩra thito-inĩ na mĩgũnda-inĩ kũrũmĩrĩra gũtharara gwa thoko ya waru. Mwathiriri na njira ya ciiko uria tugukorwo nake utuku wa muthenya wa umuthi hetagwo Nyambura mwari wa mucanie na nie thiko ciothe njitagwo Kuria wa Gichimu ana turumirire kuhitukira njira citu ciothe ndakunyita ugeni oro ringi twambiririe mutaratara wothe wa mutamburuko wa mohoro. Tukĩambĩrĩria na mohoro maitũ hwainĩ wa muthenya wa umuthi ni ati hahu nene no irathie na mbere na kugumira aikari a Rumuruti kuria kaunti-inĩ ya Laikipia arĩmi magĩthie na mbere na gũkanĩrĩra na arĩithia a mahiũ na arĩa makoretwo makĩrĩithia mĩgũnda-inĩ yao mũgarũ na watho. Kũrerĩkana atĩ arĩithia a mahiũ nĩ makorirwo kana nĩ mathamĩire mwena ũyũ na nĩ thutha wa gũkorwo mahamũrithĩtio mwena wa Oromoran ũmũthĩ rũcinĩ. Arĩithia a mahiũ nĩ matharĩkĩire abitha ũmwe wa borithi na kũmũtiga na nguraro njũru cia mwĩrĩ. Ngucanio cia arĩithia mahiũ na mũingĩ itigũthiraga ciatĩra na kũrĩa ithamĩire mwena wa Rumuruti, arĩithia aya magĩthiĩ na mbere na gũtumũra wagagu na njĩra ya gũtharĩkĩra mũingĩ. Abitha ũmwe wa borithi ekorire haceke arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũiga thayũ itũra-inĩ rĩa Marura na kũrĩa atharĩkĩirwo na banga na rĩu ararigitĩrwo thibitarĩ ũmwe mwena ũyũ. Arĩithia aya no mahotire gũcina bikibiki ya mũrĩmi ũmwe ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kwĩrĩhĩria kuona mũthenya wa ira bikibiki ya mũrĩithia ũmwe nĩ irakorirwo ĩgĩcinwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũraiyũrĩtwo nĩ marakara maingĩ. Kuwa na changamoto ya wafugaji wanakuja wanaingiza ng'ombe na si ng'ombe kidogo, wanaingiza kutoka 200, 400, 500 zinaenda juu. Sasa wakiingiza wao wenyewe wanasimama all around na mikuki. Sasa we unakuwa tu you are helpless, hauna usaidizi wowote unatokea. Ukikuja kwa serikali unapata hata saa zingine msaada hakuna sababu askari ni wachache. Onjoria gũkũ maugĩte biacara nĩ irũgamĩte kwa ihinda rĩa ndukũ igĩrĩ, ũndũ ũrĩa macakaĩte na njĩra nene makiuga no hathara maratara na ũguo he bata thirikari ĩtacũkie makinya ma naihenya. Kwa na butternut 2 acres and a half na zote wamerisha. Nilikuwa na maharagwe eka 3 yote wamerisha. Paul Lepere uria ni ũmwe wa ndundu ya thuri kuma mwena wa Samburu augĩte thirikari nĩ ĩrekururia harĩ kũhorohia ngucanio ici iria irehĩrĩria o gwakĩa. Kuna fununu na ndio maana tumeitana kwa wasee wengine kwamba na sana sana inatoka ndani ya hii town kwamba inawezekana kwamba wanasiasa wameingilia hapa, watu wengine waondolewe. Na sisi kama wasee tumesema sisi hatuna hiyo habari, na ndio maana tunapatana na madugu zetu hawa pia wapeleleze na sisi tupeleleze
hiyo jawabu tutatoa baadaye baada ya mkutano hizo zetu kupululiza. Sikubali kuchocheo kwa misingi ya kisiasa. Let us resist, na hao watu wakikuja hapa ikiwezekana tuwafanyie kitu inaitwa citizen arrest. Tuwashike kama wananchi, tuwarudishe bunge waende watengeneze sheria mzuri ambayo itaweza kutusaidia. Matongoretio nĩ Maina Njenga atongoria aya nĩ morĩte gĩcunjĩ gĩa gatiba kĩrĩa kĩgirĩtie mũndũ kũingĩra kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ atarĩ na rũtha akĩrutithio wĩra, na arĩithia aya manyitĩkana na mahĩtia matacũkĩrio makinya mahiũ ma watho. Watengeneza sheria ambazo zinalinda kila mtu, ili mtu aweke ng'ombe kulingana na area ambaye ako naye anaweza kulinda vizuri, lakini sio kuweka ng'ombe unachunga kwa mtu alafu watu wanafurugana, haifai hata kidogo. Sisi kwa mambo ya Marura tunataka suluhu ya kutibu na la kudumu, kama jinsi ambavyo mlivyoenda upande wa Olmoran, at least hiyo place naona kuna amani na regea huko. Arĩmi gũkũ Maroiga matigĩtwo magĩtara hathara ya makiri ma mbeca kuona mĩmera yothe nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩithio nĩ arĩithia aya. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Rĩmũruti kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Gĩo mũrio wĩra nĩ ũndũ wa riboti ĩyo tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nayo. Haya, thikĩrĩria rĩu nĩ atĩ kuongerereka gwa thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ gũthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria maoni matiganĩte kuma kũrĩ ahũthĩri nginyagia endia a maguta, ũndũ ũrĩa rĩu ũkirie kana ũkirie kuongerera ngarama ya mũtũrĩre kũrĩ Mũkenya. Kũringana na ataaramu a wonjoria, kũgĩkinyanĩra atĩ thirikari ndĩkũnyihanyihia thogora ũyũ wa maguta ũrĩa wĩ igũrũ gwa kahinda gaka, Mũkenya ndarĩ na wĩki ũngĩ o tiga kũnyitia mũthiori na kũnyihanyihia mahũthĩro make, na mũno makĩria marĩa ona mathiĩte na mbere na kũmũhinyĩrĩria gwa kahinda gaka. Mwandĩki witũ Batarwa Mwangi nĩ atũmũrĩkĩire riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Kuongererwo gwa thogora wa maguta nĩ rũhonge rwa EPRA nĩ ũndũ ũkirie gũkindĩra mĩtangĩko ya Kenya, kũrĩa thogora wa betũrũ na ndithũrũ wongererekete na ciringi 7, gũkũ naguo thogora wa maguta ma tawa ũkĩongerereka na hakuhĩ ciringi 13. Gĩkĩ arĩo kĩambĩrĩria gĩa thabarĩ nditũ harĩ a Kenya, honge itiganĩte nĩ cikĩtie makaya mao makĩmenereria ikinya rĩrĩ. Rũhonge rwa matatũ rũkĩranĩra kuongerera thogora wa marĩhi ma ũkui, makiuga matigĩtwo matarĩ na wĩki ũngĩ. Ithuĩ nĩ tũrabinyĩrĩrĩka, nĩ tũrigua ruo tũkĩmongerera na no tũrona wendi wa kuongerera nĩ tondũ wa kũbinyĩrĩrio nĩ ũrĩa tũbinyĩrĩirio nĩ maũndũ. Ningĩ rũhonge rũrũ nĩ rũtetetie thirikari rũkiuga mũigana wa mbeca iria irongereirwo harĩ thogora wa maguta ũrĩ igũrũ mũno, ũyũ arĩ guo thogora ũrĩa wa igũrũ mũno wanakinyanĩrio. Ũrakorwo ũrathiĩ ngari ĩkanyua maguta mbeca ciothe iria wathũkũma, koguo customer no nginya namo mongerere mbeca. Ona wendia maguta kũhĩtũkĩra ngwatanĩro ya endia kĩũmbe ya maguta bũrũri-inĩ nĩ mamenereirie ikinya rĩrĩ makiuga rĩkirie kũmaitĩrĩra mũtondo-inĩ wa hathara, ũndũ ũmwe na kũhinga mawĩra mao. Mathiaga nginya DRC. Rĩu magoti ma kũu nĩ megega, koguo maguta ma kũu mena raithi. No nĩ waigua maumĩte gũkũ, magoti maya nĩmo marathũkia maũndũ mothe. Kũringana na Joseph Karanja ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ, ica ikuhĩ kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũrũmĩrĩra nĩ wongerereku wa thogora wa indo, kuona iganda nĩ cikuongerera ngarama ya mahũthĩro. Ona tũtikũnia ciumia 2 kana kiumia, maũndũ mothe ũgũkora mathiĩ igũrũ, no menye mathiĩ igũrũ maticokaga na thĩ. Na gũkũ andũ no mbeca marananga na kuo, kaĩ mbeca icio maratinda nacio na kũu matangĩhũthĩra gũkũ ũcio mweri ũcio ũrahĩtũkire, maguta nĩ kũgũa maragũire thoko-inĩ ya kĩmabũrũri, landed cost gũkũ maracokire thĩ, no handũ hatũcokerio thĩ kũhaicio marahaicio. Ona wa Kenya nĩ meyumĩrĩtie na gũthonjera ikinya rĩrĩ, makiuga rĩu makiria gũkinya mũthia nĩ mũrigo wa ngarama ya mũtũrĩre. Mũndũ ũrĩa mbugi angĩendia, ndarĩ ng'ombe angĩendia, ndena hĩndĩ na ena mwana thukuru, nĩ abinyĩrĩrie mũno na thirikari ndĩrecirĩria ũhoro wa wananchi. Tũkinyĩte thaa ici nĩ wĩciria atĩrĩ nĩ atĩa ingĩka, na kũringana na ũrĩa ndĩraroraga statistics iria cia KNBS, andũ aingĩ nĩ morĩte matirĩ na wĩra, na even the informal sector area ikoragwo na employed andũ aingĩ, ona yothe ici ndiroya andũ aingĩ. Kũringana na mũthathaũri wa maũndũ ma kĩwonjoria Elizabeth Nkuku, ikinya rĩa kuongerera magoti rĩtanyĩtwo gũkorwo rĩkĩhe thirikari kĩgĩna makĩria rĩrĩ gũmĩirwo nĩ nditi ya kũrĩha mathirĩ marĩa makoretwo makinyanĩire ihinda rĩa kũrĩhwo. 45% ya prices o yothe actually ni taxation.
Riu kuringana na nie ni gwiciria riu ni atia government ingika nigetha hote ku reduce the amount of tax that comes into there. Na nikio turonete the last 2-3 months uria mekire ri ni maheana kindu gitagwo subsidy, so had horihe maybe shilingi 100 ri maka reduce that by 7 shillings. Thutha wa kwanĩrĩrwo kwa mathogora merũ ma maguta kũrĩa maguta ma betũrũ, dithũrũ na maguta ma tawa mongererekete, rĩu endia maguta marauga matirĩ na wĩkio tiga gũtindĩkĩrĩria thogora ũyũ kũrĩ mũgũri ũrĩa nĩ mũkenya wa kawaida. Ũguo nĩ kuga atĩ mũrigo wake nĩ ũrathiĩ na mbere na kuongerereka. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma mwena wa Lungalunga, kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Tutaumite thiini wa ndereti ya maguta riu minister wa wenji wa maguta na mahiga guku bururi-ini magoro uria wekaine ta John Munyes oro mwe na murunawe thiini wa ministry ya mahinya Charles Keter ni mathitwo gugekinyia thiini wa cikaro cia bunge cia Senate muthe wa keri kiumia giukite makienda gutariria uria garama ya maguta irakorirwo ikiambatira guku bururi-ini. Bunge ya Senate niyo yete ikinya riri na one thutha wa mateta maingi kuma kuri muingi ni undu wa kuongererwo gwa thogora wa maguta hwai wa muthenya wa ira undu uria riu urehete wagagu. Mwandiki witũ Ngina wa Ndurwa ari na riboti ino na njira ndaya. Thiini wa cikaro cia bunge ya Senate, thogora mweru wa maguta nĩ gatagati ka ndereti iria ciarĩrĩirio ikioneka gutumura urugari na ciũria nyingĩ iria itano na wa gucokia. Mr. Speaker, matongoretio ni Senator wa Narok Ledama Olekina, maseneta nĩ mamenereirie thogora mweru wa maguta makienda gũtarĩrio kĩrĩa kĩraria kĩngĩ. Back in 2013, the cost of fuel in this country was 67 shillings. Now 135 shillings a litre. Seriously. And the salaries of most people have not gone up. What are we saying? We cannot tax a country to posterity. We are just killing this country. Riri aririta ria mbere thogora wa maguta ma tawa kwambatira na ciringi 12.9. Wanjiko ndarĩ na munyaka kuona thogora wa muturire no ũrathi na mbere kwambatira. Maseneta aya makiuga ihinda nĩ ikinyu mũrigo ũyũ wa orwo a Kenya. We know, Mr. Speaker, taxes account for over 40% of fuel prices in Kenya. And in fact, is it a way that at this time when the economy is down, that the KRA and the people looking for taxes are actually looking for taxes through fuel. That's why they increase the prices. And in fact, this hurts Kenyans because every aspect of Kenya depends on fuel issue. An increase in fuel prices means an increase of cost of transport, cost of production, cost of food for the already suffering Kenyans. Mr. Speaker, I think we should live in reality. We should be reading how Kenyans are feeling. Already COVID-19 pandemic has put Kenyans in a very poor state in terms of business. So if we are not going to look at this, I think Kenyans will be on their own. Kuhitukira speaker wa bunge ya Senate Ken Lusaka, riu minister wa wenji wa maguta na mahiga magoro John Munyes hamwe na murunawe wa mahinya Charles Keter ni mathitwo kugekinyia mbere ya bunge ya Senate kiumia giukite niguo gucokia ciuria ici. The only way that Kenyans will agree and they will support us is when the entire 47 plus the nominated 20 senators grill the Ministry of Energy to be able to find out the problem of this fuel. But I want to give this direction that the Committee on Energy will spearhead invitation of the ministry and all the other stakeholders. Actually, it's the twin ministries, Ministry of Petroleum and the Ministry of Energy. And the CSS must appear in person. It is so directed. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Ndurwa. Riboti ya Ngina wa Ndurwa na no nyende kũigua woni waku kũhĩtũkĩra njĩra citũ na kũhĩtũkĩra kũrũmĩrĩra kuongererwo gwa thogora. Njĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere mũtambũrũko wa mohoro nĩ gũcokereria kahinda gatarĩ kũraihu kuoguo ndũgathiĩ kũraya.
Mama yao. Angalia mikono yangu imeparara. Ala, aibu gani mwenzangu? Kwani umekuwa ukitumia sabuni gani ya unga? Unahitaji sabuni na laini kwa mikono. Unaona Ariel mpya inayeyuka haraka na ni laini kwa mikono yako huku ikiondoa madoa sugu. Na mikono yangu ni laini na safi. Question is, what would you do with 100 million? Hey! Kuingia ndege niende Dubai. Naweza nunua ploti nijenge. Nyumba nyingi za kukodesha. Na ninunue shamba. Nijenge nyumba yangu ya kuishi. It's a total lifestyle makeover for my family, my parents especially. Lotto has gone crazy na Jumbo Jackpot. Unaweza jishindia hadi shilingi milioni 100 wiki hii. Tuma kati ya shilingi 50 hadi shilingi 1000 kwa paybill number 77700, account name KTV, au cheza kupitia mylottokenya.co.ke. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Fashion design is my dream. Change your story, dream full steam. Yeah. For a brighter path, gotta get to class. Stop! Got to change my tissue. No more tissue issue. It can be jammy, leaky, smelly. Change your story, not your tissue. With always 3-in-1. Get triple protection. 1 locks leaks, 2 locks germs, 3 locks odor, 3-in-1 protection. No more tissue, dream full steam. From hallway to runway, my future, my glory. Let's all change our story. With always 3-in-1 protection. Available in day and night range. Wakona kwa Gichimu Housing Development Company. Kuria marakwenderia buroti cia 50 by 100. Kulingana na rona thutha wakwa guko ne kwa jite ginya gwakwa. Guko na tole muru mutarakwa rwa mburi. Koguo ukage wegera buroti yaku. Kwena mai na thitima, wara kondo guko gwatha kwena macukuru, kwena mathibitari, ne kondo kwega wa guikara kana gwa kurima. Guko ne kwa Gichimu Housing Development Company Limited. Na kiumia giki ni turatora andu kuona buroti ici cia phase 4 iria ni guthira cirathira wihike stanathira tuhurire thimu na no tucere office-ini citu Thika ni Victory Plaza 4th floor room number 408 kana Githuragia 44 iguru ya Lexo petrol station. Gichimu Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Mwani uko na akili kani usuruwe hahadini. Mathenwa me kiondo kimwe matiaga gukomrania. For 7 days, niema mwani takana heketo, niema takana uchi, takana heito, takana hemae. In fact, tutikana heto kanena mwenye. Shemani na mwihaki, Joki na Gathoni aria mitugo yao ona ngurani ta thi na iguru. Unipate umejaribu kuguza kitu hapa. Ikara haha, kaa hapa. Na sio ni mwathara. Ona gutari oguo ngurani yao ndigigiria maikaranie. Joki ajira atiriri ate ni ndikwenda kuigua uhoro konaini na Joki. Tuikaranie o muthenya wa Jumamothi kwambia thaa 1:30 na kiumia thinacara cia hwaini. Tiga kunjita mwana we ni ndiri mwana waku. Joki riu nona maundu maria werehere na no ngukanagia ninywe muthambagia. Guku gwa Kameme TV muthegi wa reri. Wewe ndukaikare hau. Mutorere. Wega ni undu wa gutucagura na gwitikira gutwarana hamwe na ithui hwaini wa muthenya wa umuthi ni undu wa mutamburuko wa mohoro. Tuthie na mbere na maria tuguthagathagiire. Kanjo ya thikabu ha kanitha wa Gatoreki na riu ni manyitite mbaru itua ria kugiria ateti othe ria gutua kanitha itumiro ria kwihurira ndebe oro undu umwe na irumi. Riu makinyitanira na kanitha wa Anglican uria naguo riu wekirite mukana wa atongoria aya. Umuthi kanitha wa PCA mwena wa Limuru kana mwena wa Limuru ni ukorirwo ukiuma kanya atongoria aria meguthiite igongona-ini ria mathiko na kuria megutongoretio ni mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga rondo umwe na gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro gatagati ka atongoria agi. Kanitha-ini waya kuhuka kaimana thutha wa makanitha mamwe guku bururi-ini gukinyukia ikinya ria kugiria ateti kuhuraga uteti kuo, makiuga kanitha ni handu hatheru no tigitumiro kirumi no cogeri wa rumena. Muthi kafu munene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit kuheana mukana gutire muteti uriheagwo kanya kuhura uteti kanitha-ini wa Anglican. Kanjo ya thikabu a kanitha wa Gatoreki ni maiyukitie ikinya otariri na kunyita undu uyu mbaru. No special consideration
should be made for him or her to propagate his or her political agenda, nor address the congregation in places of worship. Handå wa kwaria å rä a mangä cokanä andå maragia maå ndå ma gå tigithåkania andå na kå rehe mbara na kå hå ra arä angä matarenda. Kanjå ä no yugä te kanitha wa gatoreki ndå gå coka kå he kanya ateti hä ndä ya magongona mao makä ruta må kana kå rä må hunjia å rä a å kwagarara uge å yå egå korwo akĩoerwo ikinya o ta rä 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 gä tacåkio nä kanjå ya makanitha ya NCCK. Tũtingĩenda atä o kiumia gå gakoragwo mbara kanitha ä no ä ngä ateti mena wĩyathi mathiĩ kĩharo kĩa mũbira mambe gĩathĩ kĩao hau na marie maũndũ marĩa mothe mekwaria hau. Every bishop as a jurisdiction of his priests, as a jurisdiction of his churches, and so our mosques, they have their own jurisdiction. It is upon them to understand and take the necessary measures. Itua rĩrĩ nĩ rĩiyũkĩtio na ũritũ magongona-inĩ thutha wa mũtongoria wa ODM Raila Odinga, gavana wa Kiambu James Nyoro gatagatĩ ga ateti angĩ arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa Limuru kwaga kũheo kanya ga kwaria nĩ kanitha wa PCEA. Mimi naunga mkono sana agizo ya maaskofu ambao wanasema tusiingize siasa ndani ya kanisa. Tukiingia kwa kanisa, siasa yetu, tofauti yetu ya kisiasa tunawacha nje. Tukitoka nje tunabeba tena. Rĩrĩ riuma rita rĩa kerĩ rĩa Raila Odinga gwĩkora akiumwo kanya thutha wake na atongoria angĩ kumwo kanya ga kwaria igongona-inĩ rĩa gũkunũrwo kwa mũthikabu wa kanitha wa Anglican mwena wa Butere kaunti-inĩ ya Kakamega rĩrĩa rĩekinyĩtio nĩ Musalia Mudavadi wa ANC, Moses Wetangula wa Ford Kenya, gavana wa Kitui Charity Ngilu gatagatĩ ga ateti angĩ. Wengine wanaita wengine ati wengine waganga. Sasa kutojua Kiswahili, manake kuna tofauti kubwa. Kuna mrogi, kuna mchawi na kuna mganga. Sasa mganga ni yule mtu ambaye anatibu watu kwa ile dawa ya kienyeji. Thutha wa kũruta ũteti kanitha-inĩ, kanjũ ya thikabu agatoreki nĩ yũrĩte mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto maiguithanie na manine njatũkano ĩrĩa ĩrĩ ho gatagatĩ kao makiuga nĩ ũgwati kũrĩ ũrũmwe wa bũrũri. As church leaders, we are ready to step in and mediate a working arrangement between the two leaders that our country badly needs as provided by the Constitution. Oho nĩ mareganĩte na rĩthugunda o rĩothe rĩa gũcenjia mũthenya wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte na thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri kaunti-inĩ ya Laikipia. Ũguo ithuĩ nĩ tũrenda atĩ mabishopu mothe na makanitha mothe nĩ tũgũthiĩ tũkĩmaragĩria, tũtikũmoera rũthanju kana thiarĩ, no nĩ tũkũmarĩria tondũ nĩ tũĩ atĩ Ngai nĩ thĩinĩ wao na nĩ ekũmarĩria nĩgetha moe ikinya rĩu. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Ngahau nĩ hega ateti kwaga gũtwara ũteti kanitha-inĩ. Gĩkundi kĩmwe kĩa mbunge rĩu nao magĩte na gĩikaro gĩa thikũ ithatũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha gũkorwo makĩmũrĩka ũrĩa mangĩkorwo makĩhĩtũkia mamwe ma mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ wa riboti ya BBI mamahĩtũkĩrie mbunge-inĩ. Mũmbunge wa Ndaragwa Jeremia Kioni akĩaranĩria na ceceni ya Kameme TV nĩ augire atĩ gwa kahinda gaka macagũrĩte maũndũ tu matatũ ma bata arĩa nĩ hamwe na gũkorwo magĩthondekwo gĩturwa gĩa Prime Minister na anini ao erĩ na marĩa megũkorwo rĩu magĩtindĩkĩrĩrio gũkorwo makĩhĩtũkĩrio mbunge-inĩ. Ngari wa Kamau riboti na makeria. Kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ amemba kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ maũndũ ma watho nĩrĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Ndaragwa Jeremia Kioni makoretwo kaunti-inĩ ya Mombatha kũmũrĩka ũrĩa mamwe ma mendekithia marĩa marĩ riboti-inĩ ya BBI mangĩkinyanĩrio. Kioni arauga ndeto ĩgiĩ kuongererwo gwa icigo cia ũmbunge 70 iria ciendekithĩtio riboti-inĩ ya BBI nĩ ũndũ ũmwe megũkorwo makĩheo ũritũ. We had also the proposal to increase the number of constituencies from a figure 290 to another figure, and we have agreed as a committee that we would want, before we make our final decision on it, we would want to listen to IEBC. Rĩendekithia rĩamwe ya minister macagũragwo kuma mbunge na oho gũthondekwo gĩturwa gĩa Prime Minister na nini ya kerĩ nĩ ũndũ ũngĩ Kioni na kamĩtĩ yake mahĩmbĩirie na njĩra nene na maya no mendekithia mangĩ megũkorwo magĩtindĩka kũhĩtũkĩra mbunge. There is a proposal, a legislative proposal to increase to create a position of Prime Minister and such. That we will discuss it again when we retreat to Nairobi.
Kioni oho no ambikite mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya moguni marĩa morirwo nĩmo thutha wa BBI kũgwa. Ndeto ĩrĩa ĩratwarithio na mbere kũhĩtũkĩra mĩcemanio ya ĩmwe kwa ĩmwe na mũingĩ o ũndũ ũmwe na ibandĩko. Ndereti ya kũhĩtũkĩria mamwe ma mendekithia marĩa marĩ riboti-inĩ ya BBI bunge-inĩ nĩ ĩrambia gũkĩrorwo rĩngĩ, na amwe ya atongoria gĩcigo kĩa Mount Kenya arĩa matanyitaga mbaru BBI matongoretio nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria maroneka kũhĩmbĩria rĩendekithia rĩrĩ. It's going to be upon us to ensure that those useful legislation that we think can help the country going forward should be put to the table. Kiumia gĩũkĩte gĩkundi kĩmwe gĩa atongoria gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ magakorwo na mũcemanio wa kũrora njĩra ingĩ iria ingĩhũthĩka kũhĩtũkia mendekithia marĩa mangĩagunire mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Orĩrĩ nake Kioni na memba kamĩtĩ yake magakorwo magĩtamania riboti ĩyo ya mũthia bunge-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV rĩtarakone no ngari wa Kamau. Kima kwe mwere wa Kamau na wataaramu a mũrimũ wa maitho kana mĩrimũ ya maitho kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri nao nĩ macakaĩte nĩ ũndũ wa kuongerereka kwa mĩrimũ ya maitho harĩ ciana, na ũndũ ũrĩa maugĩte ũracũngĩrĩrio na njĩra nene nĩ ciana gũkorwo cikĩhũthĩra indo ta kompyuta, thimũ, oro ũndũ ũmwe na TV na indo ingĩ kuma kana hingo ĩrĩa matarĩ thĩinĩ wa kĩrathi. Kũringana na Mĩrĩ Ndirango na ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ wa maitho kuma taũni ĩno ya Nyeri, arauga atĩ ciana nyingĩ cirĩ na thĩna wa kuona haraihu, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte nyingĩ ciacio gũkorwo ningĩ citegũkorwo cikĩhota gũthoma wega, oro ũndũ ũmwe na aingĩ ao kũgĩaga na mĩtino ya barabara kuona marĩa nini matirahota kuona ngari cirĩ kũraihu. Ahua Ngũgĩ akoragwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri. Gũkorwo kũrĩ na ũkunderu wa kũndũ gwa gũthakĩrwo nĩ ciana makĩria iria cikaraga mataũni-inĩ gũtigĩte aciari aingĩ matarĩ na wiki ũngĩ tiga kũrekereria ciana ciao citũre ciĩkenetie na indo iria cihũthagĩra hinya wa thitima arĩ cio thimũ, kompyuta ona kana gũtũria maitho TV-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtwarĩrĩirie ciana nyingĩ ũgwati-inĩ wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũmenyeru na kĩng'eno yũĩkaine ta addiction ona kana gũthũkio nĩ ũtheri wa macini icio. Ndagĩtarĩ Mĩrĩ Ndirango nĩ mũtaaramu wa maitho thibitarĩ-inĩ wa Batian Optician gũkũ Nyeri, na arauga harĩ bata aciari mecirie kaũndũ kangĩ ciana ciao cingĩka makĩria rĩrĩa matarĩ thukuru thengia ya gũtũra meroragĩra tũtuni ona kana gũthaka mĩthako ya macini, kuona thĩna wa maitho ndũtũraga no ũhĩtanagwo naguo mathomo-inĩ gũthiĩ ũguo nginyagia ũkũrũ-inĩ wao. Parents maratũmĩra tũkatuni magatũmĩra tũbica nĩgetha rĩngĩ mwana arie, matirĩ na environment ũrĩa ithuĩ twaigagwo handũ nja ũkona twana tũngĩ tũgĩthaka. Rĩu ũyũ ũnia wa kĩno ya kompyuta nĩ ĩrarehe mathĩna maingĩ ma gũtũma ũkaremwo nĩ kuona kũraihu. Ndagĩtarĩ Mĩrĩ Ndirango mũtaaramu wa maitho thibitarĩ-inĩ wa Batian Optician gũkũ Nyeri, na arauga harĩ bata aciari mecirie kaũndũ kangĩ ciana ciao ingĩka makĩria rĩrĩa matarĩ thukuru thengia ya gũtũra meroragĩra tũtuni ona kana gũthaka mĩthako ya macini, kuona thĩna wa maitho ndũtũraga no ũhĩtanaga nao mathomo-inĩ gũthiĩ ũguo nginyagia ũkũrũ-inĩ wao, na thĩna ũyũ wĩtagwo myopia. No rĩu ũrĩa tũraikara thikũ ici ũhoro ũcio wa kũruta wĩra gũkuhĩ na rĩngĩ laptops, ciana TV gũkuhĩrĩria gũkorwo makĩona games iria marona nĩ ira affect. Koguo refractive errors ĩyo tũraria rĩ nĩ ira affect nĩ lifestyle ĩrĩa twĩ nayo thikũ ici. Aciari arĩa tũcemanĩtie nao marehete ciana ciao icekwo nĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, marauga matirĩ na ũmenyo wa ũgwati ũrĩa maratwaragĩrĩra ciana ciao nginyagia rĩrĩa mareyoneire harĩ na ũcenjia wa mĩtugo na kũremwo nĩ gũthoma maandĩko marĩa marĩ haraihu mũgarũ na hau kabere. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, niĩ njĩtagwo wa Ngũgĩ. Agio Ahua Ngũgĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Aciari mũrore ciana citikonje ta niĩ na arĩa angĩ twĩkĩraga maitho ana. Sabe tũikĩria na ngũhoga no ũranyandĩkĩra riboti ciaku na maoni maku megiĩ thogora wa maguta kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene, no nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria ihinda rĩtarĩ kũraihu.
komesha corona na Peters. Peters Kenya Driving School nĩ twĩkĩrĩire na gũthingata mawatho ma Ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩgita na corona. Ngari ciothe nĩ irekwo fumigation. Gwĩthema na mũhatĩkano, twĩna special offer ya online driving lessons cia theory ũgathomithio o harĩa ũrĩ, nacio practicals ũgekithio ũrĩ wika na ngari citũ cia kifahari. Wĩyandĩkithie wamũkĩre Bobea Shamiri special offer ya 25%. Bobea Shamiri, Bobea na Peters. Thimũ nĩ 0706 212103. Peters Kenya, shule ya Wakenya. Nikaba kwendo nigai, kwendo leo tabiraga modo na kwende shokia kwe. Ana kumenia ugonoga, yule utakuwaga. Ena wendo ando yegeki, kwendo niwe, wipendana dhabu. Niĩ njĩtagwo Jimmy Shibisha, naguo rwĩmbo rwĩtagwo nĩ kaba kwendwo nĩ Ngai. Naguo ũhoro mwega nĩ atĩ ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune ya thimũ yaku, ũkũhihinya *811*50#. Ati gwĩka atĩa? Ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye *811*50#. Nikaba kwendo nigai, kwendo leo tabiraga. Zayo ngoro-inĩ zayo. Oh yes, rita rĩrĩ ndĩroigire ngwĩhumba cia thayũ nĩ maũndũ kwagĩra na kũhũtha thutha wa kũmwĩtĩra Juja phase 1 nginyagia phase 12 na mũkanina. Rĩu haha nũgamĩte tũrĩ phase 13. Mũgũnda ũyũ wĩ Juja farm na nĩ mũrakĩona nĩ kũirige namo maĩ buroti-inĩ icirĩ nĩ boho thitima-rĩ ĩno nĩ ibasi-rĩ ti gwetherera kĩrĩ waya naguo thogora-rĩ tutinangĩtie kinyagia 485,000 only. Buroti ici cia gũkũ Juja tũcerere Rũirũ Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's there to beat it. Hihi no wende mwana waku ongere ũgĩ mathomo-inĩ ma mathabu? Apply this water to 2 villages, village A and of course village B. We take the amount of water that is going to village A and the amount of water that is going to village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nitagera ithuĩ o mũthenya wa Jumamothi cianda thaa 3 cia rũcinĩ. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building a child's future. Twacokereria nĩ ngatho nĩ gũtũcagũra gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ na gũkĩhe ihinda rĩu rĩa gũkorwo ndĩ nawe ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ twambe tũingĩre kũrĩa kaunti ya Nyandarua. Rĩrĩ icigo nyingĩ cithiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra nene kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua maũndũ nĩ mũgarũ. Kuona atĩ waru wa mamirioni ma mbeca ũrathiĩ na mbere na gũthũkĩra thito-inĩ cia irio na gũcoka gũteo ho nĩ kũrũmĩrĩra wagi wa thoko. Rĩu arĩmi kuma kaunti ĩno ya Nyandarua nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ĩmagũrĩre waru ũyũ na nĩguo teithĩrĩrie kũhũnia mũingĩ ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Gathoni wa Ng'ang'a riboti ĩno makĩria. Gana na riboti ĩrĩa yarekereirio nĩ rũhonge rwa kũrũa na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yonanĩtie atĩ makĩria ma Kenya milioni 2 nĩo magũmĩirwo nĩ ng'aragu ĩno na matukũ-inĩ megũka gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ wa bũrũri no gũthiĩ na mbere na kũhũta kũrũmĩrĩra ũmũ mĩgũnda-inĩ yao.
Kurumirira riboti ino mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kiumia kihituku ni aniriire ati bururi wa Kenya ni ugumirwo ni king'uki kia ng'aragu, kaunti 10 gatagati ka 47 cikigumirwo makiria ni king'uki giki. No gicigo-ini kia ubunge gia Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua maundu ni mugaru kuona waru urathuka na kubuthira thito-ini kurumirira wagi wa thoko ya gucienderia. Sisi wakulima ndio tumeachiliwa juu hatuna wakutunulia chakula na ndio kazi yetu, hatuna nyingine. Arimi kuma mwena uyu ni moretie thirikari itikire kumagurira waru uyu niguo twarwo kuhunia muingi uri ugumirwo ni ng'aragu guku bururi-ini kuona no hathara ya mamilioni ma mbeca maratara ya magetha mao. Chakula zetu kimekomana kiko kwa shamba, hatuwezi tukauza. Pengine sasa mtu mwenye ana ng'ombe apatie ng'ombe. Hawauzi viazi, hawana stock. Juu hata wenye wako town wanatuambia viazi wananunua sasa kwa ndoo 700. Na sasa huku kwa ndoo hata wao wadau hatuwaoni. Sisi hatujawaona hata gari imetoka huku kuja kutunulia viazi zetu pande hii. Riu arimi aya ni merekerie marakara mao kuri watho mweru wa kuramata waru wa mwaka wa 2019 uria ucungiriirie moritu maingi kuri arimi, makiuga ni maremetwo ni kwendia waru uyu kuri arimi thoko-ini itiganite. Hizo viazi sasa tuliweka kwa store nikachuna kama magunia 12 na sasa sijaona mnunuzi wa hizo viazi. Sasa nazidwa nitazipeleka wapi? No yukite thiku 2 tu thutha wa arimi na aguri kuma kaunti-ini ino kwambika cira igoti-ini makienda igoti nene riteanirie watho uyu mweru kuona no kumahinyiriria uramahinyiriria. Hata sisi tuliathirika juu tulikuwa tuna majenga manyumba na hizo viazi, lakini saa hii hiyo kazi imesimama. Riu arimi aya ni makaire thirikari ya kaunti ino imateithiririe niguo kuhota kwimathira uboco wao hatari mihinga o yothe, guku makiuga no metereire gwakirwo iganda cia waru iria mereirwo ni igwakwo ni thirikari ino. Na sasa mimi huwa nasikia tu ile iko karibu iko engineer na hatujawahi kuona mapato yote ama faida yote, sababu sisi hatujawahi ona hata gari imetoka huko kuja kutunulia viazi zetu pande hii, lakini kusikia tunasikia ati watatutengenezea. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni. Aya kugwiraga ni gwitu Nyandarua ni thina ungi ningi wa waru. Mihang'o ya kuheana njanjo ya murimu wa COVID-19 riu ni ambatirite nginyagia gikiro kingi. U ni thutha wa ministry ya ugima wa mwiri guku bururi-ini ukuruhania ruhonge rwa kambuni cia undu kiumbe ni ruo KEPSA hari uheani uyu o undu umwe na uguri wa njanjo ya COVID-19. Ta uria turataririo ni mwandiki witu wa Njiro wa Foro maya mokite oriri nayo ministry ya ugima wa mwiri guku bururi-ini ikitie ritana kuri atumia ari othe mohete nda meyumirie kwa wingi na nigetha mamukire njanjo niguo kugitira nginyagia ciana iria makuwete. Guku thirikari igitanya gukorwo iheanite njanjo kuri andu milioni 10 tugikinyaniria muthia-ini wa mwaka uyu. Mihang'o ya gutigirira undu uyu ni wakinyanira ni thiete gikiro-ini kingi thutha wa thirikari gukuruhania ruhonge rwa kambuni cia andu kiumbe mihang'o-ini ino. Kuringana na mutafariri wa mihang'o ministry-ini ya ugima wa mwiri Ndagitari Mercy Mwangangi augite gukurania KEPSA ni njira imwe ya gutigirira Kenya ituri-ini ciothe cia bururi ni mahota kwamukira njanjo gutari na mihingo yothe. We are especially happy because this partnership has seen the realization of us having the J&J platform in the country. And what is even more exciting is that this J&J has been availed through public resourcing. Resources from Exchequer together with resources from the private sector have made this possible. Mwena-ini wake murugamiriri munene wa ruhonge rwa KEPSA Karo Kariuki ni agathiriirie ikinya ria thirikari akiuga undu uyu ni ukuhura njeki mihang'o ya thirikari ya gukinyira mundu wothe. Private sector decided to come and support government in 2 ways. One, to see what we can do, be it financially. How can we speed up vaccination in the country? Because when we look at the data, and I know that Tagakombe will be sharing a little bit about that, is that where there's been increased vaccination, the economies are rebounding much easier, much better. Ihinda-ini o riu atumia aria mohete nda ni moritio kwiyumiria kwa wingi niguo makorwo makiheo njanjo ino kuona aingi ao mahota gukorwo mari ugwati-ini munene. Getting patients who are younger and women who are pregnant
getting COVID and a number losing their lives around the age of 30 to 40. So that's why the vaccination scheduling was changed, so that women who are pregnant are now also included in those who should get vaccination, because it's safer for them to be vaccinated. Na itajira ya gutigirira gutire mundu wa hatuko ni uheani wa njanjo ino guku bururi-ini. Thirikari ni yugite arithia guthamathama onao ni magukorwo makiamukira njanjo muthemba wa Johnson & Johnson kuona ithecanagwo rita rimwe tu. We've had requests, and this is why I was saying we're still trying to map out how we move J&J, because some of the requests from some of these counties are that they require J&J more compared to other doses because of their migrant communities or populations. Because also, an interesting fact, J&J, out of all these vaccines, is able to be refrozen. Gukinyaniria na riu andu makiria ma milioni 3 nio mamukirite njanjo ya mbere na ya keri ya murimu wa COVID-19 guku bururi-ini. Umuthi andu 446 nio manyitikanite na murimu wa COVID-19. Ithabu ria arwaru bururi-ini rikirugamira andu 248 826 ikiro kia ugwatania ikirugamira gicunjini kia 7 hari 100 andu 459 makihona. Ithabu ria andu othe mahonete ari andu 235 196 arwaru 21 magikua na baya andu othe makwite guku bururi-ini ikirugamira andu 949. Ngiribotera Kameme TV, rĩtũrakwa nĩ Wanjiru wa Foro. Aya, tukima riboti ya mũrimũ wa COVID-19. Borithi itũra-inĩ rĩa Gacoco kĩgumo kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a rĩu nao nĩ marethana na atwarithia a nduthi arĩa kũrerĩkana atĩ nĩ macinire rori mũthemba wa tirera, gũkĩrĩkana atĩ ngari ĩyo tiyo yacũngĩrĩirie mũtino na kũrĩa mũndũ ũmwe akuire na angĩ erĩ magĩtigwo makĩhonia nguraro njũru na iria marathiĩ na mbere na kũhonia. Mamokĩte rĩrĩ nao aikari a itũra rĩrĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ kĩrĩa kĩrahanĩkire mũthenya wa iyo, kũrĩa tũratarĩrio wega na Wambui wa Njuguna. Nigiko githiete na mbere na gukumithio ni muingi wa Gacoco kigumo kaunti-ini ya Murang'a kumana na atwarithia a bodaboda kuoya watho moko-ini na gucina lori imwe mwena uyu. Giko giki kihanikite thutha wa lori ya gukua njohi muthemba wa Isuzu kugutha andu hamwe na ngari nini muthemba wa pickup tauni-ini ya Kiriri, na kuringana na riboti ya ceceni ya borithi, umwe wa tatu aria maguthirwo ni arakuire agitangikirwo riri na wangieri marathie na mbere na kwamukira urigiti. Ngari iyo hau irokire irahana terahutirie mundu handu hau no harehe confusion na gukoneka ta ndereba ici ciratwarithia ngari ta ina kihariro ta imenyerete andu, koguo na kuri o hau ri marakara mandu no makorwo na muno marahaicire, no na makihaicaga ni tugerie gwe control kidogo nigetha tugerie guthondeka na kugeria kwaga kuoyaga watho moko-ini maitu. Lori iria icinitwo irikanite ndirari na mahitia, no nyanake iramihithukira kumana nayo kwaga kurugama thutha wa mutino kuhanika undu uria uthiete na mbere na gukumithio. Giki ni giko kiuru muno na ngwenda kwira yuthi igerie kwirora muno na tugerie kuhuthira hakiri handu ha gwiciragia ati mundu uria uthondekete ngari teno kana agurite ngari teno ni guikara ikarite thi, ona kana ngari ni irari na mahitia thirikari iku ya guteithurana ndeto ta ici. Mwene ngari atigitwo agitara hathara, ciiko cia andu kuoya watho moko-ini ikioneka kuongerereka na irakuruhanio na uhuthiri wa ndawa cia kulevya iria ikoretwo ikihuthirwo na gikiro kinene mwena uyu. Ona kuri uguo riboti cia kwihokeka cionanitie ngari iria iratabanirie mutino ucio ni iranyitirwo na ni irikitie guthurimwo ikiro na wagiriru wayo, riri na waria marakuruhanirie na mutino ucio marethanwo nao. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Mutino nduri njamba, nyanake icio ciracinire ngari, kiu tikio kihoto kana njira njega ya gwetha kihonia. Tekirio ro ringi guku gwa television ya Kameme TV na urathie na mbere na kunjikaria ni ngatho muno makiria, nitwambe tuguthuke kuria thoko tugure indo tucoke.